Irakoide murata na muthikiriria rugaroma na mathani ocio kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ atuhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai egũtũiyũrĩrĩria thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa family citũ, thĩinĩ wa matungata maitũ, thĩinĩ wa biacara citũ, ona relationship itũ na maũndũ marĩa mothe tũramwĩhokera mwaka ũyũ witũ wa kũiyũrĩrĩrio. Mwaka wa 2024 nĩ twĩtĩkĩranĩtie atĩ nĩ tũkũmatha Ngai na tũmwĩhoke atĩ nĩ tũkuona ũiyũrĩrĩru wake overflow thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũramwĩhokera, na nĩ tũkuona guoko gwake gũgĩtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa manatũgĩtĩra hinya kana magatũrema matukũ macio mahĩtũkĩte. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Tũthiĩ na mbere kũhanda, tũhande rũcinĩ, tũhande mĩaraho, ona tũhande hwaĩ-inĩ. Tũtikanoge nĩ kũhanda tondũ tũtiũĩ nĩ rĩ gwĩkũmera. Tũtikanĩra tũhandire rũcinĩ, kana nĩrĩa tũrahanda mĩaraho, kana nĩ ya hwaĩ-inĩ, kana Ngai no arike kĩama na atũme ciothe imere. Tũtikananoge nĩ kũhanda, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na nĩguo ndĩrenda gũkũũmĩrĩria my brother na my sister, ndũkanoge nĩ kũhanda. Thiĩ na mbere kũhanda, thiĩ na mbere kwĩhoka atĩ Ngai nĩ egũkuonekanĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũramwĩhokera akuonekanĩre na agũteithie thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũramwĩhokera atuĩke wa gũgũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, no tũhande, na no tũhande na tuĩke ũrĩa wothe tũngĩhota, no mũmerithia wa irio icio nĩ Ngai, nĩguo maandĩko maratwĩra. Na kũhanda nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no ũhũrĩre client arĩa othe ũngĩhota, ona no ũgĩe na network nyingĩ mũno, na reke ngwĩre ndiũĩ kana wana notice ũũ, korwo wanagia na gathĩna my brother na my sister, na wĩre andũ magũteithie, andũ arĩa wĩciragia nĩo megũgũteithia matigũteithagia. Ngai nĩwe ũrehaga andũ angĩ makarũgama hamwe nawe. I have been in such a situation. Ndeciragia andũ arĩa ndanarũgama no ndanateithia nĩ mekũrũgama hamwe nani, nĩ anini mũno marũgamire hamwe nani. No Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene arũgamirie andũ makĩrũgama hamwe nani na ngĩona ũteithio wake na njĩra nene. Na macio nĩmo meciria marĩa ndĩrenda tũgĩe namo ona tũkĩhandaga, ona tũkĩmathaga kuona breakthrough ya Ngai. Reke tũmenye atĩ ũrĩa ũmerithagia nĩ Ngai. Ciugo ici ihũthĩirwo nĩ Paulo andĩkagĩra Akorintho, na amũragia ciũria akamũria atĩ ibuku rĩa Akorintho wa mbere 3 kuma mũraini wa 6 aramera atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ mbeũ ndahandire, ũrĩa twoiga ũhande, nake Apolo agĩcitĩrĩria maĩ, no nĩ Ngai watũmire ikũre. Nĩ ũndũ ũcio ti mũndũ ũrĩa ũhandaga kana ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ ũrĩ bata. No ũhande na no ũtũre ũitagĩrĩria maĩ, no ũrĩa ũrĩ bata nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ikũre. No ũhande ũrĩa wothe ũngĩhota, no ũcemanie na customers, no mandĩkĩre email, mahũrĩre thimũ, ona no mahũrĩre magana. Reke ngwĩre ũguo, no thiĩ dates kuma Monday kinya Monday, date hwaĩ-inĩ rũcinĩ nĩ kũhanda ũrahanda, na nĩ ũrehoka Ngai nĩ egũkũhe mĩciĩ. No wandĩke application o mũthenya nĩ ũrandĩka application ya gwetha mawĩra kana business proposal, ũikagia quotation left, right and center. No maandĩko maratwĩra ti ũrĩa ũhandaga kana ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ. Ũitĩrĩria maĩ nĩ kũrũmĩrĩra. Nĩ ũra-receive quotation yakwa, no wonire marũa makwa, no wonire maũndũ marĩa ndakwĩragia. No ũtũre, no maandĩko maraiga atĩ acio matirĩ bata, ũrĩa ũrĩ bata. No tũgĩrĩirwo nĩ kũmatha tũgĩkaga maũndũ macio me mothe nĩ ma bata my brother na my sister nĩ Ngai. Mwathani thengiũ nĩ ũndũ wa application ĩno ndĩratũma, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ndenda ĩno ndaiyũria, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa marũa maya ndatũma. It means nothing ũtangĩndeithia. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩ ũrĩa ũrĩ bata nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ikũre. My brother na my sister, ona ũkĩhandaga rũcinĩ, ũhande mĩaraho na hwaĩ-inĩ, ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mothe ũngĩgeria gwĩka nĩgetha wone kũiyũrĩrĩrwo mwaka ũyũ wa 2024, maũndũ marĩa mothe ũngĩ-purpose gwĩka, no nyende gũkũririkania atĩ the end result, no ũhotani waku no umanĩre na Ngai ũrĩa ũtũmaga irio twahanda ikũre. No ũhande na irĩo nĩ igunyũ, no ũhande na icinwo nĩ riũa, no nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga imere. Na nĩndenda gũkũringĩrĩria ndũkanoge nĩ kũmatha Ngai ũcio. Mwathani nĩ ahandire mbeũ rũcinĩ, Mwathani thengiũ nĩ ũndũ wa mbeũ ĩno ndathiĩ kũhanda, thengiũ nĩ ũndũ wa date ĩno ndĩrathiĩ, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũndũ ndĩratũngana nake. Mwathani no ndũngane nao, and it means nothing. We no ũrĩa ũngĩndeithia, we no ũrĩa ũngĩhe favor. Na nĩkĩo maandĩko maratũririkania atĩ ti ũndũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai.
iraga roho wa Ngai atwarane hamwe nawe kidio uria kiuria iraga roho wa Ngai athie na marua maku iraga roho wa Ngai athie no ndu cio reka iraga roho wa Ngai agutongorie nigetha wone hotani wa Ngai thini wa mundu maria mothe ugukorwo gika makuhanda na maguitiriria mai maundu maria urehokera Ngai mwaka uyu wothe no wone ndagitari uria mwega muno no uria ungituma ikure uria ungirehe honio uria ungirehe ugaciru ni Ngai no wone marriage counselor 10 no uria ungirehe ugaciru ni Ngai na rikorwo matha Ngai hoya ringa no mathe na reke ngwire Ngai ni egwika undu reke tuoe hamwe nitwagucokeria ngatho Ngai utumaga ikure ni ndu wa guturirikania ati kio gitu utari ho ni wira wa tuhu waturirikania ati mundu uria uhandaga ona ti uria uitagiriria mai acio matire bata uria uri bata ni Ngai uria utumaga ikure na nikio ndahoera my brother na my sister makihanda mwathani ona magika maundu maria ukumahotithia gwika mwaka uyu wothe nigetha mwana uyirereku waku mateirie gukaga gitini giaku giata magakuhoya na magakumenyithia maundu mao me mothe gakukira ati tukumenyithia njira citu ciothe nawe ni urituma maundu maitu magacire itume my brother na my sister matwarana hamwe nawe thini wa maundu maria marakwihokera na marakuhoya no tuike wa kumahe hotani thengio ni gutwariria na thengio ni gutumiria kiugo giaku thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ni ndakena muno ni undu wa support yaku ona ni undu wa kunyumiriria na time yaku ona ni thengio ni undu wa gushare message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi ona comment ciaku Ngai uria urathimaga ciana ciake na uria urathima maundu mekagirwo hitho-ini akurathime agwike wega na utige wikirathimo na ni thengio ni kunyitana hamwe nani muthenya wa umuthi rathimo ni Ngai asante sana thank you